Get ready in Dr. Mattress in Tatu City. Please stand by. Thirikari ya kaunti no nĩ rugũrĩtie mũbango wa gũteithia mũikari wa Kiambu rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha kumana na gũthegea kwa mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ andũ a wendi mwega, ahũri biacara na kambuni itiganĩte ciĩyumĩrĩtie na kũheana indo ciao harĩ mbara ya kũrũa na coronavirus. 2.5 million. Thank you. Imwe cia indo iria iheanĩtwo nĩ itanda cia mwanya cia thibitarĩ cia ICU, mask, sanitizers, irio road ũmwe na mbeca. The amount from Soko Kaplan was 6 million. Kaunti ya Kiambu nĩyo ya mbere kũrugũria mũbango ta ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ũteithio ũyũ gũkorwo ũgĩkinyĩrio mũikari wa Kiambu harĩa hothe arĩ. Kusaidia watu wa Kiambu kwa njia mingi na mahali mingi, and we note those efforts and we are happy about it. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mũbango ũyũ ĩtongoretio nĩ George Mũhuhu na Eddie Njoroge nĩ ĩhotete kwamũkĩra ciringi mirioni 100 kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na ĩrĩ na muoroto wa kwamũkĩra ciringi bilioni 2 nĩguo kũhota gũkinyĩra mũikari wothe wa Kiambu ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku. Our committee has come up with a very minimum budget of 2 billion shillings. A big chunk of that will go towards upgrading our level 5 and level 4 hospitals, as well as isolation facilities. The Council is intended to complement the wider relief efforts currently being undertaken by the county and national governments by reaching out to the private sector and providing ongoing support to the most vulnerable residents of Kiambu County. Akiaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte thibitarĩ ya Tigoni na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩrwo ta thibitarĩ ya kũrigita arwaru a coronavirus nĩ gũkorwo ĩgĩcenjio rĩtwa na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩiganĩra itanda 300. Nĩ tũrenda itanda 200. Koguo twaheo itanda, nĩ kũrĩ andũ matũhete ndawa, nĩ kũrĩ andũ matũhete mattresses ta Dr. Mattress, icio cioka igũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Nacio irio iria tuhetwo na iria turoria igũka twina warehouse kũrĩa Ruiru, na nĩ tũthondekete kamĩtĩ igĩrĩ. Twina kamĩtĩ ya logistic ĩrĩa ĩrarora ũhoro wa irio icio, tondũ nĩ tũrona andũ arĩa tũngĩenda kũfeed thĩinĩ wa Kiambu nĩ 27,000. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mũikari wa Kiambu ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku hamwe na ahũri biacara arĩa megũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte ona kĩng'ũki gĩkĩ gĩathira. Around 150,000 shillings, which the county commissioner will be leading that initiative to be able to reach out to the very, very vulnerable with a similar support. How I pray in humility that whatever little we shall collect here will go to those very vulnerable and very poverty-stricken homes. Mũbango ũyũ arĩa hinyĩrĩrĩku makĩria nĩo megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Ithanĩrie nĩ andũ arĩkũ na masaid matũrehera ithuĩ na ithuĩ tũkũrĩa arĩa matangĩhota gũkorwo nĩ mekũhota kwĩigĩrĩra irio megũtwarĩrwo na Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria aruna ao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. We request every citizen of this county to donate a minimum 1,000 shillings, and we can achieve our target. Talk to your friends and families to support the kitty. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.